Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi muthenya uria muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit akorirwo akiuga kumanagia na umuthi guthie na mbere gutire muteti uri heagwo mweke wa kwaria kanitha-ini no naruta kindu gitirianagiriro kiigana atia indi ni thiri yake na Ngai kirikagio kiondo-ini na maundu magaikara maiganire uguo reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Thirikari kuhitukira ministry ya maundu ma nanja wa bururi kuga cira wa kunyongwo kwa Mukenya Margaret Duta Macharia bururi-ini wa Vietnam ni murito muno gukwa andu na ikundi itiganite makiuria thirikari ya Kenya igirire kuhonokia muiritu uyu. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit kuga ateti matireheagwo mweke wa kwaria makanitha-ini ma ACK guothe bururi-ini kumanagia na umuthi no ni marikuranagwo riria mathie kanitha. Mehaririria makuhitithia Isaac Mutuma ta gavana wa Meru muthenya wa rucio kurikirira gukwa ikaria kaunti iyo makiuga mari na mwihoko wira ni ukurutika. Na andu aria magumeirwo ni murimu wa mukingo gutariria hahu ya kwaga dawa cia murimu uyu thutha wa honge cia kimabũrũri iria ikoretwo ikihura njeki tabarĩra cia kuhurana na murimu uyu kweherio teithio wa kibeca. Macio no matemo mwiroreri nie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambirira ni ati thirikari kuhitukira ministry ya maundu ma nanja wa bururi ni yugite cira wa kinyongo uria ugumeire Mukenya Margaret Duta Macharia wa ukuru wa miaka 37 bururi-ini wa Vietnam thutha wake kunyitikana na dawa cia kurefia ni muritu no ri na kihingisha. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nanja wa bururi Korir Sing'oei kuhitukira rurenda rwake rwa X ugite thirikari ya Kenya ni rekoria wothe ingihota kwaraniria na thirikari ya Vietnam niguo irugamie kinyongo giki na handu-ini hake oke guku bururi-ini atungatire kioho giake kuo. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni urambiriria na ripoti ino. Mathaa manini maria matigarite mbere ya Margaret Duta muiritu wa miaka 37 na uria wanyitekanire na dawa cia kurevia bururi-ini wa Vietnam oragitwo, thirikari ya Kenya iri mihango-ini ya kwaraniria na thirikari ya Vietnam niguo kugarura itua riayo. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei augite ni araniirie na munini wa minister wa maundu ma nanja wa bururi Vietnam Nguyen Minh akimuhoya mateanirie itua riao na maiguithanirie njira njega cia gutigirira ati Duta akuherithio kuringana na watho wa Kenya. Oho Sing'oei ni augite uvaruthi wa Kenya mucii wa Bangkok ni urarumanirira na ndeto eno na ni meritwo ati ndeto eno ni iratangikirwo. His Excellency the President. Ndeto etari njikire mukonde yugite President William Ruto ni andikiire bururi wa Vietnam marua akimoria magarurire itua riao na methe njira ingi cia kuherithia Margaret Duta. Maya magithiaga na mbere atongoria na ikundi itiganite no ithiete na mbere na kuria thirikari eke mituki na kwaraniria na thirikari ya Vietnam niguo igarure itua riayo. Duta anyitekanire na mahitia ma gukua makiria ma kilo 2 cia dawa muthemba wa cocaine ni igoti ria Ho Chi Minh mweri 3 mweri-ini uyu. Kwa ihinda riri bururi wa Kenya ndukoretwo na uvaruthi wayo bururi-ini uyu wa Vietnam. Muthenya wa ira ateteri a ihoto cia umundu ni maratafanirie mirurungano ya thayo mwena wa Nairobi makienda thirikari eigirire ndeto eno na itigirire Duta ndanoragwo. For this movement to plead with the government of Kenya to search for justice for this girl. Just one phone call from the President of the Republic of Kenya is enough to save that life. Nchi hii tuko na President Dr. William Samoei Ruto. Tunakuomba
najua hii haitakufurahisha, najua unapenda nchi yako, na kuomba tutusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko, naomba tumtusaidie. Wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kanitha wa ACK ni uheanite mukana na mitaratara mieru kuri ateti aria marinyitaga itemi magongona-ini maguo itemi-ini ria kugitira witikio na kunyihia urugari uria umanaga na miario ya ateti. Muthikafu munene kanitha-ini wa ACK Jackson Ole Sapit niwe uheanite mitaratara ino mieru, umwe wayo ari kugiria kwanirirwo kwa mishango ya ateti ari o kiumia mekinyagia makanitha-ini, akiuga riu no matirihagwo mweke wa kwaria indi ni maritamburagwo na makarugama makageithania. Mwandiki witu Mwaura wa Ndungu na ripoti ino. Ni igongona-ini ria gukunurwo kwa muthikafu mweru wa kanitha wa ACK kaunti ya Nairobi Bishop Canon Jonathan Kabiru kanitha-ini wa St Stephen's Cathedral Makadara. Igongona ria kiheri kia ateti manyitire itemi ari hamwe na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na kiheri kia ateti a ngwataniro itiganite cia kiuteti. Igongona riri ria rigutongoragio ni muthikafu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit rigiuka ciumia igiri kuma President Ruto aheana mucango wa milioni 20 kanitha-ini umwe kaunti-ini ya Nairobi, undu uria wacokire kurehe ngahiha o nginya ayuthi aria mendaga macokio ma kihumo kia mbeca ici guikio ngono kiumia kimwe thutha ucio. Na kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii itaendelea kusungusiwa. Na niguo gwithemana na gucokia kanitha kigeri-ini gia ciuria ciegemene na mierio iria ateti marahunjia kanitha-ini, umuthi atongoria ya mekorire haceke amu otiga kugeithania mari o haria mari matinaheo mweke wa kwariria etikia. Muthikafu Ole Sapit akiheana mawatho meru. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. Mawatho maya maria mabatie kurumirwo ni makanitha mothe ma ACK mokite ri uteti uroneka gucokereria makanitha-ini o nginya kurehe mugayukano wa kana micango ni miagiriru, undu uria President Ruto augite ndegutiga. The pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known and this nation will be strong. Sisi tujaitisha harambe na hela za kanisani asitatangazwa. Ukitaka kulete ulete ikiwa vile ilivyo na iweke vile ilivyo, maana ile tunapeana kwa Mungu haina haja ya kutangazia wanadamu. Riri tiria mbere kanitha wanagiria ateti kwariria muingi kanitha-ini, mwathikabu wa kanitha wa Catholic mwaka-ini wa 2021 ni magiririe mutugo uyu. Gukire oguo gikundi kia ateti kaunti-ini ya Uasin Gishu ni mateteire micango makanitha-ini iria marauga ihuthikaga gukuria matura, riu makiuga ateti matingitigithukanio na kanitha. Wale ambao wanaleta uchochezi, wanaleta fitina katika maneno ya kumtolea Mungu, sisi tunawaambia washindwe. Sisi hatutoi pesa kupatia maaskofu, tunatolea Mungu kupitia kwa maaskofu. Kwa hiyo askofu hawezi kaa aseme ati hii mali irudishwe. Kwani wewe ndiye tumekupatia? Gerifotera Kameme TV retore kwa Mwaura wa Ndungu. Canon Jonathan Kabiru Kariuki ni ahitithirio ta muthikabu wa gatatu wa kanitha wa ACK Diocese ya Nairobi, igongona-ini riria rigutongoragio ni muthikabu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit. Tariki 18 mweri wa Januari niguo Canon Kabiru athurirwo ta muthikabu wa Diocese ya Nairobi ni gikundi kia atongoria makanitha 23 aria moikaine ta Electoral College na kuhota githurano giki na raundi ya mbere umuthi akiranira wirutiri wake gutungatira muingi wa Diocese ya Nairobi. Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino.
Jonathan Kafiro Kariuki riu niwe muthikabu wa gatatu kanitha-ini wa ACK Diocese ya Nairobi thutha wake kwihitithio kanitha-ini wa ACK Jogoo Road county ya Nairobi. Igongona riri rigitongorio ni muthikabu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit. Tariki 18 mweri-ini wa Januari niguo githurano giatabanirio kuria Kafiro wang'ethanagira na Canon Sami Wainaina na Canon Joshua Omungo kuria atongoria makanitha 23 mathuranaga na muthikabu Kafiro akihotana na raundi ya mbere. Na muthenya wa umothe niguo uma gaturu ka uhoro kuria Kafiro akunurirwo na kuneanwo kuri kanitha na gutuika muthikabu wa Diocese ya Nairobi. Na thutha wa kwihitithio muthikabu Kafiro aikariirio giti kia utongoria wa kanitha uyu ari kionereria ati niwe uri kibara-ini kia utongoria wa Diocese ya Nairobi. Muthikabu uria urehera Joel Waweru akineana muthingi wa utongoria hamwe na indo ingi kuri muthikabu Kafiro niguo kuiyukia wabici na wathani wa diocese ino. Maya marikirira muthikabu Kafiro ni aneanirwo kuri kanitha ni muthikabu munene Joseph Ole Sapit aumagaritio ni Deacons kuma Diocese ya Nairobi. Ndumiriri-ini yake Kafiro ni eranĩire kurutithania wira na ikundi ciothe cia kanitha uyu kwambĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ikundi cia Mothers Union, ciama cia kanitha wa ACK na ikundi ingĩ. We are grateful that the Lord has given us the opportunity to join the rest of the bishops in this country in shaping our society, in shepherding our Christians. For me, to people of Nairobi, is that we are going to work together. We will ensure that the church is addressing holistic person, not only spiritual issues, but also other socio-economic issues that are within us, and especially in this city of Nairobi. Iguru ria mothe ni eranĩire kwambĩrĩria na kũgacĩrithia mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa kanitha uyu gũkũ Diocese ya Nairobi. Muthikabu Peter Njoka niwe wari muthikabu wa mbere wa kanitha wa ACK Diocese ya Nairobi na gucoka gutigira Joel Waweru uria riu nake aneanite utongoria wa kanitha ino kuri Bishop Jonathan Kafiro. We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the light and the salt of the world, that the church will continue to be the voice of the voiceless, that will continue to spearhead justice within our borders, and above all that we'll be able to commend where we need to commend, and also to condemn where we need to condemn, and we shall be able to do this from a point of knowledge, and we'll be able to do that with a lot of love. We want to wish him well as he begins his ministry. He has all our support and the support of the bishops, and as he is now being ushered into the House of Bishops of the Anglican Church, he's one of the bishops of the church, not only for Nairobi, but as a member of the House of Bishops of the Anglican Church. Atongoria kanitha uyu makiandikithiria muthikabu Jonathan Kafiro mawega utongoria-ini wake guku nake akiranira gwathikira Ngai na kanitha na gutongoria arumireria kanitha uyu na ugi. We are so grateful that all our bishops have come from every corner of the country to support this endeavor, and we thank the people of Nairobi for a peaceful election, for an opportunity to organize this auspicious occasion. And we all return glory and honor to God and speak blessing to his people in the Diocese of Nairobi. Handu-ini ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riboti iyo mwiroreri niwe gutunengereria mweke wa guthumura no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria.
This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tungetie mangi maria matigarite na ni ati meharĩrĩria makuhĩtithia munini wa gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma ta gavana mweru ni marĩkĩrĩru kũrũmĩrĩra igoti nene gũkindĩra kũhagũrwo kwa gavana Kawĩra Mwangaza rĩu mũingĩ wa kaunti ya Meru ũkiuga na mwĩhoko wĩra nĩ ũkũrutĩka. Kuringana na County Commissioner wa Meru Jacob Ouma, maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru kũharĩrĩrio na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na gũtirĩ mũndũ ũkahoyo mweke wa gũthararia igongona rĩrĩ rĩu akĩũria mũingĩ wa kaunti ĩyo ũkeyumĩria kwa wĩingĩ kwĩyonera ndeto ĩno. Muthenya wa rũciũ kaunti ya Meru ĩkararĩrĩ na gavana mweru Isaac Mutuma ũrĩa ũkoretwo arĩ munini wa gavana Mũhagũre Kawĩra Mwangaza. By today kazi imebaki kidogo sana ile ambayo tunafanya, na kesho tuna expect siku itakuwa mzuri, maana ni siku nzuri ambayo tunaenda kuapisha gavana mpya ambaye ni Isaac Mutuma Twethingia Reverend, na tumepanga vizuri, mipango yote iko sawa sawa. Ni thutha wa igoti nene gũkindĩra itua rĩa bunge ya Senate ĩrĩa yahũgũrire Kawĩra mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku rĩkiuga mĩtaratara yothe ya kũhagũra gavana kĩwatho nĩ yathingatirwo. Igongona rĩa kuhĩtithio kwa Mutuma rĩtanyĩtwo gũgatabanio mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Mwedantu kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Program ya kesho tunaanza asubuhi arrival kutoka around 8 to around 9:30 hapo. Alafu saa 4 tuna expect saa 4:30 hapo. Kuanzia saa 4 hapo tuwe tumemalizana na kuapisha mheshimiwa governor, and then from there tutakuwa na programs zingine kidogo kidogo
maybe by saa 5 saa 6 tunafaa tuwe tumetoka hapa. Kulingana na County Commissioner wa Meru Jacob Ouma, meharĩria mothe nĩ marĩku na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia wabici-inĩ ciothe cia bata kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũmwe na kũrĩa igongona rĩu rĩgatabanĩrio. Na mambo mengine yote ya usalama katika eneo lenyewe, mahali ambapo kiapo kitachukuliwa, kila kitu nafikiri kiko shwari na tunaendelea na mikakati kiasi ya kwamba tunapofika asubuhi na wakati wa ile shughuli, nafikiri tutakuwa tumeshughulika vilivyo. Kwa hivyo hamna wasiwasi. Wananchi wahudhurie kuapishwa kwa naibu gavana, achukue rasmi wadhifa wa uongozi, kwa sababu mahakama yamezungumza na sisi kama vyombo vya dola vinavyotii sheria tunasema waje wahudhurie, washuhudie ili Meru iende mbele. Ũndũ ũyũ nĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo, ũrĩa ugĩte rĩu ũrĩ na mwĩhoko wĩra nĩ ũkũrutĩka rungu rwa gavana mwerũ thutha wa mĩaka 2 ya ngũrũtano gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mbunge ya kaunti ĩyo, o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a kaunti ĩyo. Kama mkaaji wa Meru, hii ni mfano ya gavana aliyeteuliwa akaimpichiwa. Tulikuwa tunaitisha maendeleo, anasema watu wakuja wanyonye. Kushinda kuleta maendeleo mashinani, tunapewa hii mfano ya maendeleo. Kwa hivyo tunakashifu, tunaambia Mutuma Ntairingia karibu. Wananchi wa Meru wamekataa kunyonya, wanataka uleta maendeleo mashinani. Tumesimama na Meru. Na tunashukuru sana MCAs, tunasupport sana SNK kwa ile motion ilipeleka Senate. Na leo ndio tumekuja kujua koti nasimamanga na ukweli. Tulikuwa tunaambia koti wanakura wana postpone case. Lakini leo judge Mwambuye, tunakushukuru sana, umesimama na Meru na tuko nyuma yako. Na kashifu uongozi ambao tulikuwa nao wa huyu mama, kwa sababu tumejaribu kutafuta huduma hospitali hatupati. Tukitaka maendeleo tunaletewa ngambut, blanketi, alafu mama anatuambia kaende kabati mnataka mambo akaenda kabati. Mutuma agakorwo akioya matamu ma utongoria kuma kuri Kawĩra uria mataronanaga ruheni ona thengi ya gukorwo eri ni ahunjia. Mucirithania Bahati Mwamuye niwe wakobobanirie mwihoko wa Kawĩra giũteti thutha wa guteanĩria cira ũrĩa ahandĩte, akiuga mbunge ya Senate ndĩathingatire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũhagũrwo gwake. O kahinda-inĩ o kau, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtabanĩtie ithurano cia arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hezta mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gĩthurano gĩkĩ gĩtabanĩtio mũhiano na ithurano cia gĩbũrũri arĩ njĩra ĩmwe ya gũthomithia arutwo mũtaratara wa ithurano, o hamwe na kũmateithĩrĩria gũcagũra atongoria ao na njĩra ya kĩhoto na waragania. Wambui wa Ndirangu na riboti ĩno. Taratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC ũrabatara arutwo kũhota gwĩkĩra maũndũ na moko mao kumana na ũgĩ ũrĩa maraheo irathi-inĩ. Thukuru ũyũ wa Hezta ũgĩtabania ithurano cia arutwo mũhiano na iria cia gĩbũrũri iria irũgamagĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mũthenya wa mũthĩ tuma na gĩthurano kĩa atongoria a cukuru wa Hezta, na ũndũ ũrĩa mũnene watukenia nĩ atĩ ciana arĩa megũthuragwo na megũthuranaga nĩ maramenya bata wa gũthura atongoria mena ikĩro iria cigũtwara Hezta level ĩrĩa marenda ikinye. Arutwo mahetwo mweke wa gũthura atongoria ao kuma gĩturwa kĩa grade ya mbere, minister, o nginya gĩturwa kĩa president na mũteithĩrĩria wake, kũrĩa arutwo arĩa makoretwo makinyotera iturwa ici mahetwo mweke wa gwĩka kambeni cia thayũ mbere ya ithurano gũtabanio. I am glad to be in Hezta School because it is a place where I have found many opportunities to enhance my abilities like leadership. Through these elections, I've learned that I can develop my leadership skills through learning. CBC is helping us to develop since we are young, but we are still leaders. Arũgamĩrĩria thukuru ũyũ wa Hezta maugĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ithurano ici kũrũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na thukuru ũkoretwo na maumĩrĩra mega ma gĩthomo. Ciana citũ nĩ ciagĩa na confidence this being the second year atĩ no mahote gũthurana wega gũtarĩ na ũhoro wa ungumania,
na ningĩ magĩa na confidence ona harĩ mĩkĩre yao ya maũndũ tondũ nĩ atongoria na nĩ monanirie ũguo na ciĩko na nĩ maruta wĩra mwega na ta cukuru ya Hesta nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo twĩna ũtongoria mwega kuma kũrĩ ciana citũ na makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo na atongoria ũguo nĩ tũkuona atĩ discipline nĩ gũkorwo ĩ njega tondũ harĩa hothe mũtongoria rĩ ena jukumu ya kũrora ciana iria ingĩ nĩgetha akona matirathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya ABC Nyandarua maugĩte nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ithurano cia arutwo arĩ njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Ũmũthĩ reke tuge cukuru wa Hesta nĩ wegwatĩra atongoria macagũrĩtwo nĩ arutwo o enyewe na mwena-inĩ wa arutwo uma ũhotani wa magegania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Na tukĩgũkĩra riboti ya kĩeha nĩ atĩ rũciũ rwa makĩria ma Kenya milioni 1.3 arĩa magomeirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo rũrĩ hatĩka-inĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa honge cia kĩmabũrũri iria ikoretwo ikĩhũra njeki tabarĩra cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ kweheria ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩguni kũrĩ Akenya aya. Bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marũgamĩtie ũteithio ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 90, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire thirikari nene na thirikari cia kaunti kwambĩrĩria mĩario ya ũrĩa Kenya ĩngĩhota gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũigana kũrũgamĩrĩra tabarĩra ici maũndũ matanehĩrĩria. Gĩnawa Wandurwa na riboti ĩno. Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Anthony Chege Wanjikũ arĩ wĩra-inĩ wake wa ũgemu na ũthaka. Ũngĩmũrora ndũngĩcirĩria mũtũrĩre-inĩ wake kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũthumbũra meciria. Chege aciarirwo na mũrimũ wa mũkingo na ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga aikare na guoya na wagagu. I was born HIV positive. My mom transmitted the virus when I was young and my mom committed suicide when I was 2 years. I was left with my uncles and my shosh. So I have been taking ARVs from the time I was a kid. But I came to realize that I'm HIV positive when I was in class 7. Chege nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko na ona gũtuĩka we arĩ na mũrimũ ũyũ, mũtumia wake ndakoragwo arĩ mũrwaru. Gũkũ bũrũri-inĩ Akenya milioni 1.3 marĩ na mũrimũ ũyũ na ota kaunti ingĩ. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. Nimefika saa hii kila mtu saa hii ako in fear and even me personally I'm in fear cause like for me I have never been dating a positive person. I've been dating a negative person. So everyone is in fear. Like for my own situation, the people who we are dating who are HIV positive, HIV negative, they start learning away from us. And when start learning away from us, it will be like they are instilling back the stigma that was back there in 1990s. Kaunti ya Kiambu nĩ gatagatĩ ka 10 iria itongoretie na namba ya arwaru a mũrimũ wa mũkingo. Andũ 53,000 rĩu magĩkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa ũnyihu wa ndawa. Kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa mabũrũri ta Amerika marĩa makoretwo makĩhũra njeki tabarĩra cia kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ kũregerererio ica ikuhĩ kwaya gũkorwo na ũnyihu wa ndawa iria arwaru aya mahũthagĩra o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arwaru aya ũgwati-inĩ makĩria. Chege no ũmwe wa arĩa marecũrania kana ndawa iria arĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ ciathira ni akamũkĩra ingĩ. Tangu mimi venye nimefanya tu ni kuamwacha nikunywe dawa zenye niko nazo zenye nimepewa, zikiisha naenda kwa clinic na request zingine kama nitapewa Orpheus, lakini hatupewi dawa venye tulikuwa tunapewa kitambo mingi. So sasa tunapewa 1 month ama 2 months, haupitishwi 2 months. Kaunti ya Githumo nĩyo ĩtongoretie na namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ 135 marĩ na mũrimũ ũyũ na o ũmwe wao arĩ na rũgano rwake. Eric Okioma ni ũmwe wa arwaru a mũrimũ ũyũ. Because every time you go to a facility, they're supposed to check your VL. You are supposed also to get your medication for that period of time, that is 6 months. So when you are given 1 month or you are given 2 weeks or there is that rationing, definitely it has a toll and effect on us, and it has happened. Harĩ namba ĩno kũrĩ na maabithaa a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mahutĩtio. Serikali isipoingilia katikati ama kiongozi yeyote asipoingilia katikati aone atatusaidia namna gani, hii inaenda ku affect mimi kama
pia tukaita kwa hiyo facility pamoja, pia inaenda kwa affect pia clients wenzangu ambao nimekuwa nikiwasupport. Kaunti ya Githumo ni ya keri kuma kuri kaunti ya Nairobi, na maafitha 3,700 a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoretwo magĩtangĩkĩra na kũrigita arwaru a mũrimũ wa mũkingo. Nao nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa marĩ naguo, makiuga matiũĩ rũciũ rwa arwaru aya rũhana atĩa angĩkorwo ũteithio ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra kuma kũrĩ honge cia kĩmabũrũri nĩ ũkũrũgamio kaimana. Tumeamua kwamba tuwe tukiwapatia our clients short TCA. Short TCA inamaanisha kama nilikuwa na uwezo wa kupatia miezi 6, sasa hivi siwezi kupatia miezi 6. Naweza kupatia miezi 2, kama mingi sana naweza kupatia miezi 3. But still itakuwa challenge because kuna yule ambaye pengine ametoka mbali ambaye anahitaji tu apewe ile muda mrefu ambaye inaweza kumsukuma. Reliance on donors has put us in this scenario, and it is very, very scary because looking at even the way issues of integration are being, it will take time for us to stabilize unless our government acts and maybe cuts program and prioritizes issues to do with the medication and staffing to do with the TB and HIV. O mwaka mũrwaru ũmwe wa mũrimũ wa mũkingo ahũthagĩra mũigana wa ciringi 15,000, na ũguo nĩ kuuga thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2024-2025 tabarĩra ĩno ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 5.24 na ciringi bilioni 13.5 mwaka ũkĩte. County governments should enhance domestic resource allocation for HIV programs. Counties have a unique opportunity to step in and bridge the resource gap by utilizing the Facility Improvement Fund to engage additional frontline healthcare workers on a short-term basis. Kuri arwaru ta Chege, thengia ya gwĩtungumania o mũthenya, mũtũrĩre wake na rũciũ rwa family yake ni maũndũ marĩa maramwagithia toro, ĩndĩ ndatete mwĩhoko na otaguo Akenya angĩ milioni 1.3 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Serikali inastahili kuchukua hii kitu kama ni kitu yenye ni janga kubwa sana for now. Kwa sasa hivi wakikataa kuichukua as an emergency, tutakuwa na shida mingi sana. Kwa sasa hivi sasa wanataka kuturudisha back in the 1990s, back in 2000s huko. Kwenye ulikuwa unapata mtu akipatikana na HIV, watu wanaanza kumhepa. Penye ulikuwa unapata mtu akipatikana na HIV, kila mtu ako zile za mtu atakufa in the next minutes. Venye ulikuwa unapata mtu akipatikana na HIV ni kama ako cast. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Big country. Let the African adventure begin.
The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. 2025 brings together the best of the best. Get ready for thrilling new stages and the all-new Rally Village at Morendat. Get closer to the action, experience music, culture, food, and so much more. That's a big moment. Safari Rally ni yetu. Twende. Mwiroreri oringiga kunyita ogeni riri ni ikereka ria gatatu ria mutamburuko witu wa mohoro na tugithie na mbere ni ati gwatinda ngemina nduhio itura-ini ria Getwa Dia county-ini ya Kirinyaga aikari magikungwira Agnes Muthoni uria uri na ukuru wa miaka 106 na uria uhotete kuona ruciaro rwake rwa kana na ta uria Wainaina wakiaria na atariria family ya Muthoni mugwetete ta mundu mwikeneri na mundu wendete kwirutira mawira make ona thegia ya miaka iria ari nayo. Wa ACK Merure-ini Dia county-ini ya Kirinyaga nikuo andu a family na arata manyitanĩire igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho ria Agnes Muthoni uria ukũngũĩire miaka 106 na gukorwo onete ruciaro rwake rwa kana. Muthoni augite ni kirathimo na utugi wa Ngai imuhotithitie gukinyia miaka 106 ari na inya na ugima wa mwiri. Wĩra-inĩ wake ta wa mũgũnda na kwĩrugira Muthoni ona arĩ na makĩria miaka 100 niwe wĩrutagĩra ũndũ ũrĩa ũmũhete hinya. Tuthomete maundu maingi kwanja nie tani ni thomete maundu maingi kuma riria ndaciarirwo ni mami ni tuthiangite rugendo ruraihu na mami ngigakinya hau nginyite ari akirimagia akiturimeria ta ithu aria twari akuru ni turite thina na mami ukuigana na riu Ngai the witu wa matuni ni etikirite tugakorwo twi hamwe nake na agatukinyaniria nake na no twende athie na mbere na Ngai athie na mbere na kumuongerera miaka na nigetha turikungwira miaka ingi yake. Kuringana na ciana ciake uria mukuru ari na miaka 80 umuthi magithondekera muciari wa igongona ria kumukungwira kuma na uria marerete na kwirutaniria. Ni mami ni njikaranagia nake tondu aya ange othe mekuraihu. My sister uria ungi twirika erika guthie twari na twakoragwo twi nake na hau hake na riu tondu nini ndi hakuhi gwake ni haria murona twahituka. Ni magathiririe mami wao ta mundu wirutagira na mwikeneri magicokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maingi maria mathomete kuma kuri we. Njira turamukungwira na njira uria tuikaranitie nake tukona ni mundu mwega tondu mahinda maria aroka kuria mucii tondu gitu ni kuria witagwo Murang'a Njumbi. Riu ni aroka maita maingi umite oguko agoka kwa muru wa nyina na ni tukionete ni mutumia mwega. Tucucu twake na tucukuru na aria maramwita mami matinatigwo na tha kumukungwira makiuga ni mathomete maundu maingi kuma kuri we. Cucu ni andutite haraihu, cucu ni andireire twana twakwa, cucu ni mundu wa bata muturire-ini wakwa na ni andutite handu itari ndirute. Kanitha ndonatigwo na tha na gukungwira umwe wao makiuga ona ari na miaka 106 ndari atira kunyitanira nao maundu-ini ma kanitha aingi ao makiria gukinya miaka ta yake. Cucu nie ngoragwo ndi turecara wake wa kanitha wa ACK Murure-ini na cucu tugikungwira muthenya uyu kana tukikungwira miaka eno enayo ni miaka iratukenia tondu na mahinda maria akurite o uguo ni okaga kanitha ni tutwaranaga nake wega ni cucu tuheaga mataro.
handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Mĩcobho mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici wa ng'ombe mwena ũcio, makiuga ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ andũ matoĩkaine mathaa-inĩ ma ũtukũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia aratarĩria, aikari aya rĩu maugĩte gũkinyanĩria na rĩu ng'ombe iria ciĩtwo itirĩ ironekana na gũtirĩ mwĩkũĩrwo na ũmwe ũrĩkĩtie gũikio ngono. Nĩ makaya ma arĩmi a ng'ombe cia iria matũra-inĩ ma Ndeia Kiambu kũrĩa maratarĩria ũrĩa manyamarĩtio nĩ mbatoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthara na ng'ombe o gwatuka. Ciĩko ici rĩu nĩ citumũrĩte hahu nene kũrĩ aikari aingĩ arĩa nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ orona ũmwe wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na wĩici wa ng'ombe. Elijah Munyaka nĩ ũmwe wa aikari. Tondũ twĩna ruo, tondũ angĩkorwo mawĩra nĩ twaga kũrĩa kũngĩ tũrarutaga ma biacara, mũndũ oka kũrĩma rĩu ningĩ ũgatuĩka ningĩ nĩ wacokio kĩrathi gĩa 0 no wethire wĩra ũngĩ na mũndũ nĩ akorire ndarĩ mawĩra angĩhota kũruta maritũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩatabanirio thikũ igĩrĩ tu hĩtũku kũrĩa mũrĩmi ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Ngũre wa Munyaka arairwo ng'ombe igĩrĩ cia gũkama na nginyagia ũmũthĩ itirĩ cironekana. Na ndatonya kiugo ndagĩkora ng'ombe ciakwa nĩ njie, rĩu ndagĩtuĩria ndarora ndona kũrĩa igereirio na kũrĩa ikuĩirwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njiguire wa ndura mũno na ndagĩta neighbors twageria gũthiũrũrũkanga nĩguo tũkĩoneka no tuone traces na twakĩona harĩa ikuĩirwo, na ũndũ ũcio nĩ tũrakaririe mũno. Na kuona ũrĩmi wa mahiũ nĩguo ũhĩmbĩirio na njĩra nene mwena ũyũ, arĩmi nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu kwarahũka na kuongerera ũgitĩri na njĩra nene, gũkũ ningĩ makĩenda kũrũgamio kaimana kwa ũkui wa mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko icio. Ng'ombe icio nĩ Holstein iria cia goro, tondũ ng'ombe ĩmwe ĩna range ya 200,000, ũguo nĩ hathara ya 400,000 ĩthiĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aikari aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia mĩriũngo ya ũtukũ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia ciĩko ici iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Kwĩna patrol cirathiĩ kila pahali gũkũ gũkorwo kwĩna thigari orũra ũtukũ, ona mbenda tũteithanie nao nĩ tũgwĩteithania nao tondũ rĩu nĩ tũkĩrĩ na mathĩna mau. Ng'ombe ciaiyagwo atĩ igathĩnjĩrwo gũkũ matũra kana mĩtitũ-inĩ, ng'ombe ĩyo ĩrakuo ĩgathiĩ yothe na koguo cirakuo na pick up. Koguo niĩ no nyende kũhoya thirikari especially anene a borithi, county commissioner, county commander meke mũngũrũrio, tondũ ngari ciothe cia gũkua mahiũ cigirio gũkua ũtukũ, tondũ ũtukũ nĩguo mathĩna macio maroka. Makaya maya mokĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matũra-inĩ ma Ndeia na Limuru, kũrĩa gwa kahinda ga thĩ wa mĩeri ĩrĩ kũrerĩkana makĩria ma ng'ombe 8 nĩ cirĩkĩtie kũiywo nĩ andũ matoĩkaine. No rĩu ta mĩeri 3 ĩna nĩ kũiya mũno magathiĩ ona ti andũ maraconoka, maraiya gũkũ magacoka thutha wa thikũ 2 ningĩ ũkaigua gũkũ nĩ kwaiywo. Rĩu tũtirĩ tũramenya thĩna nĩ kĩĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mahiũ na ũrĩmi rwa KALRO nĩ rũthundũrĩte njĩra itiganĩte cia kĩrĩu cia kũnyihanyihia hathara ĩrĩa arĩmi matũnganaga nayo hĩndĩ ya magetha na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ kwaga kũrũmbũyania na irio rĩrĩa iragethwo na kũrĩa iraigwo wona ciauma mĩgũnda-inĩ. Mũthuthuria rũhonge-inĩ rũrũ ndagĩtarĩ Charity Gathambĩri nĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya mathomo megiĩ ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, marĩa megũkorwo marĩ ũguni mũnene kũrĩ arĩmi. Tabarĩra ĩrĩa hũrĩtwo njeki nĩ bengi ya thĩ rungu rwa tabarĩra ya ũrĩmi ya NAVDP. Arĩ njĩra ya kuongerera magetha na kũnyihanyihia hathara ĩrĩa arĩmi matũngagio hĩndĩ ya magetha ma irio mĩgũnda-inĩ, rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ KALRO nĩ rũthundũrĩte njĩra cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na magetha mega, ũndũ ũmwe na kũheo ũmenyo wa ũrĩa irio ici ingĩigwo kwa ihinda itagũthũka. Kĩaria hĩndĩ ya monanio ma oro mwaka ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a, mũthuthuria wa magetha ma irio mĩgũnda-inĩ ndagĩtarĩ Charity Gathambĩri nĩ ugĩte bengi nene ya thĩ rungu rwa tabarĩra ya ũrĩmi ya National Agricultural Value Chain Development Project
nio ihurite njeki mubango wa kuheana mathomo kuri arimi matiganite. People are concentrating on producing high yield. But when you produce high yield, it was realized they are all getting lost, like a 30%. So this is now the time that the post-harvest research is being embraced. Our approach is actually a value chain approach, from propagation all the way to value addition. We have field activities, how to manage these crops in the field. But more so, we have a new technology on post-harvest, how to handle. Gathambiri ni ugite no megukorwo magithomithia arimi njira itiganite cia kuiga magetha mao niguo matigathuke kana mabuthe kumana na urugari muingi. One of the interventions that we have come up with is adapting the Zero Energy Cooling Unit. It is made with bricks and also water sand. And what you do is you make double bricks, and in the middle you put the sand, and then in it you're going to be watering the sand. Oho ni ugite arimi aria matare na uhoti munene wa kibesha no makorwo makiiga magetha mao rungu rwa muti uri na kiruru na gucoka kumakunika na ikunia riigu. Post-harvest losses ranges from around 30 to 40%, meaning out of all what is harvested, 20 to 30% would go to waste. Unyitaniri wa ruhonge rwa KALRO na ruhonge rwa TIKA rwa bururi wa Turkey ni iteithiriirie arimi kwigwatira mashini cia kiriu cia ugethi wa matunda hamwe na irio itiganite migunda-ini. We intend to work with all our partners to ensure that farmers are able to access this technology. It is now time for those people at the local level to be availed this education of KALRO so that that knowledge is transferred at the local level so that we can bring about economic growth and development within the villages. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Kumana na ngumo njuru ya uhuthiri wa njohi gukiruka na dawa cia kurevya itura-ini ria Gatukuyu gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo, riu mihango ya gukura mbeu njithi aria mari ukombo-ini wa urefi ni yambiriirie. Kuratuika ingia mbeu njithi aya meingiranagia na urefi kumana na wagi wa mawira, bara cia kimucii hamwe na mathina mangi turia mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Mathew Ndung'u aratariria. Itora ria Gatukuyu gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Rugongo ni rimwe ria matura maria moikaine na ngumo ya urefi mukiruku, utumiri wa dawa cia kurefia hamwe na waganu ungi. Twike spa nene ya massage tukae haha nitwega ni kumana na ngumo no njuru iritu iri merutire gucenjia rugano rwa Gatukuyu na njira ya kwambia kuhea yuthi itura-ini riri ugi wa kwikira maundu kothi-ini cia moko ta gucinirira, uthaka urugi hamwe na ingi. Kothi cia skills nicio cirateithia thiko ici tondu maundu maingi guku bururi-ini uyu mawira matironeka uguo utai na skills nicio ciraguteithiriria ukahota kwiyandika na ukona wira na nginya mabururi-ini ma nanja. Kuna wengi hawana kazi, walimaliza shule kidato cha 4 hawakuendelea, na hii shule imefunguliwa hapa itawasaidia kujimundu kimaisha, itawasaidia na kuwapa zile sanaa zinahitaji ndo waweze kuendelea kwa maisha. Studying these short courses that will enable them to employ themselves. Kuringana na muguri uria ni umwe wanyitite mithabari-ini ino, mbeu njithi Gatukuyu mari no hoti wa kwikira maundu mangiheo hoti na njira ya kothi na gutarwo ciigie muturire. Kinene gia kwambiriria thukuru ino ni undu wa kunina drugs and that is alcohol na idleness iria i Gatundu North. Njohi iyo iria inyuagwo guku gwitu Gatundu North ni irehaga idleness na igacoka igatuma ayuthi aitu maingire into depression, mundu muturire wake aka give up naguo. Muguri na mwari wa nyina merutire na kwambia thukuru wa kothi cia moko uria rithomithagia na kena iritu kuma gicigo-ini giki o undu umwe na kwandika aruti a wira kuma guku. Koguo ni ndiraamathingata muno magerie merute kothi cia moko such as guthondeka ndwara ici ndathondekerwo thiini wa college ino turaruguria muthenya wa umuthi, na gukorwo wina taranda teyo
kuma itura-inĩ rĩa Gatukuyu icigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Bũrũri wa Dubai ũĩkaine mũno na ũgendi wa gũcera irĩma-inĩ cia mũthanga iria ciũĩkaine ta sand dunes, kũrĩa makiri ma agendi mekinyagia o mwaka gũkenerera ũgemu wa bũrũri ũcio. Kaunti-inĩ ya Kilifi, hũgũrũrũ-inĩ cia Maburui, ũgendi wa mũthemba o ta ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũhĩmbĩrio, kũrĩa aikari makenereire makiuga ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũmacenjeirie mĩtũrĩre yao na nĩ mareyonera ũboco wa o mũthenya, ta ũrĩa Gĩtawa Wanjikũ aratarĩria. Oro mwaka makeria mweri-inĩ wa Dithemba gĩcunjĩ kĩa Kenya aingĩ makoretwo makĩũmbũka gũthiĩ bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates, makĩria taũni-inĩ ya Dubai gũkenerera werũ na irĩma cia tĩri. Gũkenerera mĩago werũ-inĩ ũcio mũndũ arĩhaga kuma ciringi 15,000 nginyagia ciringi 100,000 kũringana na motungata marĩa mũndũ aranyotera. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ũthaka wa werũ na irĩma cia tĩri kũrĩa Akenya mangĩgenera na gũkenerera. Sasa tuko na miaka mitatu tokea to discover these sand dunes na wageni wanakuja wengi. Irĩma ici nĩ ta Mamburui kaunti-inĩ ya Kilifi iria cihananĩtio na cia Dubai. Mamburui sand dunes. So nimekuja kujionea mimi mwenyewe. Na nimeona ni pazuri, sand iko maridadi, huwezi tofautisha na Dubai. Irĩma ici cia tĩri cirĩ na ũraihu wa kilomita 10 thĩinĩ wa ĩka 1,700, kũrĩa cirigicĩirio nĩ itũra rĩa Mamburui rĩrĩa rĩtakoragwo na andũ aingĩ, no mbeũ njĩthĩ nĩ monete mĩeke ya mawĩra. Watu wengi sahihi wako hapa na tunafanya shughuli mbalimbali. Kuna wengine wanauza kama grips, maji baridi, njugu. Kama mtu wa bike over 10,000 unatoka nao kwa siku. Inasaidia sana kwa sababu inasaidia home pia. Baadhi ya wale wenye mashamba wenye tulionana nao wako tayari kuungana na sisi kuhakikisha kwamba yale mashamba pale yamekuwa na economic benefit to hiyo community, na wako tayari kuback up hiyo project ya kuendeleza pale mahali. Mũgarũ na marĩhi ma igũrũ Dubai gũkũ mũhuko wa mũgendi nĩ mũbacĩrĩre gũkũ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Mipangilio yetu tumeweka usalama thabiti kabisa. Hakuna mgeni ambaye amepeleka ripoti kwa kituo cha polisi kuwa ameporwa mizigo yake. Kusema kweli crime rate imepungua sana, mpaka watu wanakuja wako freely, mtu anaacha vitu, kitu kimepotea ama misplace, anauliza guide, simu yangu iko wapi? Simu anaipata. Nĩ igweta irĩma ici cithiĩte na mbere na kũgĩa mbeũ njĩthĩ na aikari, nĩ morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũcigitĩra kumana na tũrĩa nĩme. Tunaomba serikali ingilie kati, hata kama ni serikali kuchukua hizo territory ili vijana waendelee kufanya kazi, au kuwe na mpango kabambe ili tuweze kufanya hii kazi hapa kwetu. Kuna makamu official amekuja tayari, na huenda huu mwaka kwa na changes, na tujue zile changes zitakuwaje. Sijui watatuendelea kuwa na sisi ama itakuja sasa rule ambao pengine tutaona tumefinywa. Karibuni tu tutakuwa na huo mstakabadhi ambao kwamba ni memorandum of understanding, ambayo itakuwa ni kama mwongozo wetu ili wale vijana wasione kuwa wako na wasiwasi kuwa wenye mashamba watachukua mashamba yao karibuni, na wenye mashamba pia wasione ya kwamba pengine watapoteza mashamba yao. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na utathiaga augaga no nyina orugaga wega ni wega wakĩgĩa mweke wambĩrĩrie na mwena wa Maburui mbere yo kinyĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro tukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko, auma Nyambura kana auma mũndũ ũgwĩtwo Nyambura, na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja nake gũkorwo haha nĩguo gũkũreherera tabarĩra ya kwĩbanga kahinda gatarĩ kũraya. Ũgĩe na ũtukũ mwega.